Mbere ya kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ, ngwatanĩro ya mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe, mathibitarĩ ma makanitha na mathibitarĩ ma icagi nĩmerũmĩte keni na kuga matigũtungata arĩa me mũtaratara-inĩ wa SHA o nginyagia marĩhwo thiirĩ ũrĩa ũrũgamĩire ciringi mbirioni 30. What is passing on as a boycott is actually an act of desperation for those who either get money or close shop. Mbere ya kamĩtĩ ĩno maugĩte matiramenya ũrĩa mũtaratara ũyũ wathondekirwo amu ona gũtirĩ mũtaratara wa kuonania mbeca iria mararĩhwo irarũgamĩrĩra kĩ, makiuga thirikari ĩkĩraga kĩmanjĩka kĩa mbeca o thibitarĩ wĩbange. We do not know what we are being paid for. We get a lump sum of money in the bank. You submitted a number of invoices. What you get is a lump sum payment. So you do not know what was paid. You just know you got 10 million or 3 million or whatever amount of money. O nĩ matarĩirie kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcũngĩrĩria arwaru macokithio thengia wa gũthiĩ thibitarĩ ona merungu rwa mũtaratara wa SHA. I saw a case in the news, yes, the last 2 weeks where a baby died that very little was paid. The bill was how much? 1.6 and only 23,000 was paid. Now you are giving an answer of why that happened. So why did that happen? Chief offers bed and breakfast. They pay your bed. They are not paying the bill in total. They are paying so much for every day you stay in the hospital. So in where I work, it's 4,000 a day times 4. You will get 16,000 on a 1 million bill. O maugĩte kĩmwe gĩa kĩhonia kĩa mathĩna marĩa mathiũrũrũkĩirie SHA nĩ thibitarĩ ciothe ciĩtĩkĩrio kũrigitaga mũrwaru o wothe handũ ha mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo kuo. Mũndũ no arigitirwo thibitarĩ wa kũrĩa aumĩte kana wa level 2 na 3. So I think there was a rush in implementing SHA, and I think we need to sit down. We are considering the issues that you have raised as the health providers, and together with the committee and the ministry, so that we see how we can move forward. Because the truth is that patients are really suffering. I also agree that the 24 billion payable to providers, indeed, this should be paid. If we want our healthcare to continue, then it's only fair. It only makes sense. Thutha wa ngwatanĩro ya mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe kwĩitũrũra kũrĩ kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ, rĩu kĩhonia kĩa maya mothe kĩrĩgĩrĩirwo kuoneka wona kamĩtĩ ĩno yagĩa na gĩikaro na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ hamwe na rũhonge rwa kĩgĩna methe kĩhonia kĩa naihenya kĩũrĩa mekũrĩha mathirĩ maya na marĩa mangĩ mothe marigicĩirie ũhoro ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mbunge mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Jenga Wambui.